Mahmud Mohamed ari migundaini gwake Ituura-ini ria Ikumari Mweiga Kieni kaunti-ini ya Nyeri agituania uria wira wa moko make ururite kurira thi ni undu wa wagi wa mbura Ituura-ini riu no towe tu kuona migunda mingi niguo ihana. Aikari maugite kwa imera ithathatu hituku matire magetha ona thutha wa kuhanda o kimera undu uria kunderetie ona mieke ya civarwa. Riua riambiriirie gatere na miaka 10 uguo kuuma riambiriirie kwara riaraga ona nyeki ya mera ikahoha mbembe cikahoha mboco ikahia riu guku saifa ya ukunanga mai thina witu guku kindu kiria kinene muno ni mai ma kurima tondu Kieni giki migunda ni minoru no tukaga mai mangirima no ona kuhana uguo ni maroria thirikari kumakinyiria uteithio wa irio marauga kihonia gia gutura ni mai ma kurima na makendekithia thirikari kumeakira demu kana kumakinyiria mai ma kurima. Guku tuikaraga na thina uria munene o tandu aria mari desalatini tariu ona mungirora guku mutingiona ng'ombe kurari ng'ombe cia iria imwe irakuire igiciara iria ingi irakua ni ng'aragu ona ithui tuhutite turagunwo ni Ngai tondu niwe uturagia andu ake gutiri kindu twina kio guku andu ni magite irio ng'ombe ni ciagite irio ona ciana andu mena thina muno uguo ni turahoya thirikari iturore muno tondu kwina mai ma muradi mai metagwo Cibaraka Matungu water project na mai macio maumite Aberdare na merikanaga matigarite kindu kini riu o mwaka twiragwo no kindu kini. Makiria ma andu 395 kuma kaunti-ini ya Nyeri Kirinyaga na Murang'a ni mathinakanitio ni ng'aragu kuringana na ruhonge rwa kurana na ng'aragu rwa NDMA. Giribotera Kameme TV kuma Ituura ria Ikumari Mweiga Kieni kaunti-ini ya Nyeri jitagwo wahu wa ngugi.